Ungenda kumenya Ngai thiuthome kirikaniro. Ungenda kumenya sino gioka isekere maine. Ungivatara ni wendo hoya niye ningukuhe. Isinye kwiraga koguo kwaga ngari-ini. Eni nigetha ona mwithabari-ini ukahurira mutumia kana uria ungi mwinake. Yes. Ukamwira ungenda silver. Mundu asiaja kware-ini. Yes. No ungibatara ni wendo ri. Oba mimi nakupea. Oba mimi nakupea hiyo mapenzi. Au hakirikaniro gatiga tondu witi mundu wa Ngai ucio mwinake. No ikirikaniro. Mundu wa Mungu mugana no sino no mwire. No mwire. Athie kura Mount Kenya. Ni ukamenya athie ukihaica kirima iguru ri. Ni ukuona sino. Sino ni ukumiona. Wena malavi davi. I'm telling you. Yes. I'm telling you maundu makorome sawa John Matthew aka Baba Shiko. Ano watu abiriria muthenya wa umuthi na rwimbo mwake muoto sana. Hoya wendo. Niombe mapenzi bwana. Yora utindaga unyumite thutha itagwo stalking. Ati haria hothe nyinaga ni nyonaga ni ukaga. Yora igwo hothe ndi. Ukoka. Utindo ngiriria ndu itindo ciakwa na kuria nyuaga. Ndathie bureki. Ugoka njira majiguaga ukiina wega ni haria hothe uinaga ndiagaga guka. Hapana. Yes. Hapana ukinipenda kuja uniambie umshanipenda. Yo utindo ngitigira ati kwina andu angi manyendete mbere. Asa. We ukaunjire we ni unyendete ni ndikumenya uria gwika na wendo ucio waku. Tondiru na kuihinda riu. We ndugetigire na ndukecirie ndukamberia kuyuria gukua atia. Aca we ukaunjiria atiriri Simon uguo ndakuona ri nie ndaigua nie ni ngwendete ndakwenda nigetha na ndie ngwire atiriri ungibatara ni wendo hoya nie ndingwika atia nigukuhe ningumenya kiria ngukwenyurira au no. Yes. Awe no muthenya ni wa mathaa 24 niguo au no tajua convert 24 hours into minutes. Atiriri gukimenya nitajua uhoro wa gutinda na maundu kwanja tindaga ukiandika guku ati aka Kalonzo ni crush yangu na mundu atinda akiurwa na guku tauma na guku na agikira basi wiper aina gitiguo na kumeru nduthie mundu mwire atiri ti utindo ukiandika ati bazuu ati mutongoria wa bũrũri ni crush yangu we menya uri gwika uhoro ucio mukinyire umwire atiriri mimi nakupenda ndangĩaka ũndũ angĩ kana wendo ũcio waku tondũ wa rĩrĩ muthenya nĩ mũnene mathaa 24 kata ti mũcetho nĩguo ũngĩconvert icio tu ndagĩka rĩ nĩ nyingĩ mũno nĩ nyingĩ mũno hau mũndũ nĩ ekũmenya ũrĩa gwĩka na wendo ũcio weka atĩa wamwĩra wĩna guo warehe na githĩ tiguo maũndũ makorwo me sawa ukiuma haha ati urorete uguo thiete na kundu ta nanyukie ikuo rathi ona thuri aingi by the way magithiaga me very miserable magiambatana guku magithie na guku nanyukie kurora indo ciao kura migunda ona ngiriu macokaga gwika ati gwetherera andu angi mekaga ati methagira andu metagwo escort handu hawetherwo escort ri wele escort kauro escort atiriri kai Kenya nginya no ngirikiri kuo kata ngwiraga atiriri ni undu uriku ni itoi ni uriku ni itoi tanjira akiri ko ndaiguire horo andu acio we ndi nduraiguire wirago gakigira mukorofia ni andu igua mwira matiri wa rumatirio ndukena gukunja uigue uhoro escort atiriri muthuri thiko ici maundu mahuthire haya infact na andu matirahuthira mbia uguo muno na ningorona naguo muhiriga wa Zera is very bitter with the men tondu wa riri tondu riu ukenda guthie na nyuki ri riu ukenda guthie na nyuki uyu mutura nake ri very expensive na ndirarigwo uria gwika atia ukomo drop riu amwe mumane nake thutha ri ekwambia ukwe turugano no anyita andu makomborithagia andu metagwo escort escort ndi ahinge ya college matakoragwo no ndu wa gwika ma weekends they have nothing to do just loitering in Nairobi and other metropolitan areas anyita ni kuri andu mararuta wira ucio they are there by the way ni njuya I know some few people ni akiri mundu ndirathire handu ogukuma social media mundu aranyonia aranjira atiriri mundu ni umwe ndiramura ni ndimui aranjuria ni wira uria arutaga ndiramura ni ndimuna guku social media aranjira uyu ri wira wake arutaga wira witagwo wa escort ri ni kuri aria riu mena biacara yo maigite otera kuigagwo biacara cietagwo cia brothero wanyita ni kuri marega riu mawira macio ma escort wakoragwo atiriri weri aragutu
gutumira mbica you choose yes wanyita niwe we nao niwe we nao we ena contact ciake hau ena contact na mbica ciao we wagacagura wacagura ukona kwandikira te hu WhatsApp-inĩ rĩ huyo amechukuliwa saa hii oi airetu itomakinyete hau gwere atiriri ndĩrenda teka atiriri nĩ kwenda ũrore wega na nĩ kwenda ũgeka mathabu ndĩrenda one of the nights ũrĩũka Saturday mwe uge ndũgũthiĩ Marago uge kuma mathaa ma thaa ithatũ thaa inya rĩ ũrũre Nairobi town wona andũ arĩa matũraga kuo gũka ngũhe 10,000 gũka ngũhe 10,000 arĩa twatũraga tuga gũkate mona ngari ya borithi magatete makahanjũka ihenya wamona ũkanjĩra maũndũ ma haicio mathira autotech kethethiĩre Marago mũthuri autotech metagwo autotech technology kandũ automatic maũndũ mathira class mũthuri atirĩrĩ rĩu thaa ici rĩ mũcemanagia ũrareherwo mũndũ ũkamũria etagwo atĩa akwĩra etagwo Doreen aka Dolly wanyita kana Glado aka Gladys ona rĩ maũndũ ma mũthemba ũcio kana Tanasha ndĩrĩ kuona aka Donna icio ndĩmũiguĩte ndĩra kohe okari we kuma hau gũthiaga okorwo wamwera harĩa kĩrĩa rĩ wamwera harĩa twetaga kĩ harĩa kĩhunguro tondũ ndio ĩko meeting point harĩa bypass rĩ tondũ rĩngĩ either kumĩte nako kumĩte Rwaka ukamwĩra mũcemanie hau haya kumĩte Rwai ukamwĩra mũcemanie hau kumĩte na gũkũ area cia Umoja ũtũkanaga hau rĩu we kuma hau rĩ kuma hau kĩhunguro rĩ no ngarora by the way he ngari rũgamaga harĩa mbere ya matatũ makari rĩngĩ manene premium guo wĩra visit mũno ndũĩ visit ya mĩrigo ngari rũgama harĩa mbere wanyita rafo nona icio ya andũ irũgamaga harĩa mbere ũkona yo kaya rũgama ukona mũndũ ũcio nĩ eria na thimũ kaciga no ukona mũndũ ũkĩte na macicio mairũ atonya ĩyo kamenya atĩrĩ yathiĩ na nyukie ĩyo nĩ mũthuri wathiĩ kũrora mbũri ciake yarabatara mũndũ wa kũmũ escort ũgũthiĩ makĩarangagia na mũndũ ũcio ũkoragwo very lucrative tondũ wa rĩrĩ na yarutwo nĩ arũme nĩo mena atumia acio na agacoka rĩu akandĩka agetha irĩtu acio rĩu we nĩwe wethaga irĩtu acio rĩu angĩkĩigua ta rĩu tuge tũkiuga nawe nĩ tũrathiĩ na kũu kĩrĩa rĩ no ũkuonethera namba yaku akũrie kana nĩ ũrenda ihiga rĩa gũkwambatia ndĩka budget yake wanyita rĩu ngũkwĩra kuma hau kĩhunguro rĩ gũthiĩ ũguo nginya Keno rĩ tondũ athuri acio nĩ wamenya no rĩngĩ magĩkorwo maikĩtie mĩaka rĩ kuma hau nginya Keno ũkoragwo ũkĩruta rĩtwa rĩake rĩrĩa kwĩrire tondũ ũmenyete gwĩta andũ maitũ na nĩ ararega akũria manyu nao no mũte immaculate kana ima rĩu we rĩtwa rĩu kũririkana Ashley ati Ashley Mumbi ona taigota kũrĩta mũkega kwa Njaĩ wa Mũrang'a nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ kũnyitanana na gũkũ igũrũ kũrĩa Keni rĩmĩ kwatĩra harĩa Keni kĩa igũrũ maica mathiĩte high tech kĩyo kamũthaitho etĩkĩre mũita maitũ akarega biũ maica mathiĩte high tech high tech ũmenye mũndũ ũcio na ndarĩ na maũndũ maingĩ arenda gũgũtwara mũthiĩ mũrĩe mũnyue we waigua nĩ ũkũrara rĩ we ndarĩ na mbara no egũkũraria ndarĩ ũndũ aregete ũkanjĩra mũthuri tiga gũithiĩ mũkorobia-inĩ waikara hau rĩ mwĩra Martin warũmatirio na njathiri rĩ moi mau mũgacoka mũgoka backyard mũgakora arimũ tũgaikara marigũ-inĩ ũthiĩ ũndũ mũngĩmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere ũkĩrahina gũkũ mũgathiĩ kwa Njirongo waikara harĩa igũrũ rĩ ũkona ngari kũrĩa iroka ikĩoyaga andũ no rĩu wa Njirongo akwĩra atĩrĩrĩ mũthuri wa ndĩmwĩra nĩ mũthuri mwaganu mũno ndũkanagerie kũmũ-introduce gwaku mũciĩ ũrĩmenyaga maũndũ ũrĩmenyaga maũndũ wetindĩra mũkorobia-inĩ rĩ mwĩra mwarimũ etagwo mwarimũ wa Kamagũta
tikumenya bururi kuri ororete uri mwandu ria muracenjania mecia nake au ni Vucengi ati Vucengi mukari ka muri thamaki ka mukuri nguku muthi ta imagine na guku na guku andu maruta wira ma escort company mundu na escort company ukari o mundu uyu no kunywa muranywa bia rutaga ku na no kuingira iraingira kama Saturday. You see? Yes. Andu aya nao ri matiwe kuria where the market is. Ko kwina andu maramenya where the market is. The market is. No anyita. So mundu agia na mundu umwe. Na let me tell you one thing. Nuyo ginyo ndu kana ruamenya andu ameta go ginyo hinde ni oru muno. Na meme ni aga nupio. No anyita. Yes. Riu kuri gukiri ginya na andu makioine na riu hindi ucio. Na riu hindi ucio ndukoragwo na maundu maingi. Riu thia ringi akana. Airetu acio ginya hindi. Kana ona arume. Uthia na ku arume acio riu. Arume acio ringi ni marenda andu akuma escort. Anyita. Yes. Na horo da kuhe. Ndio ngoragia mundu aruta wira uriku Nairobi. Ati urona mundu moikaikara no makari aracenjia kwiraga hena kamwako arabatia. Ona ringi ona ndari undu ngimunene areka wira ake no aguguraga Hennessy. Anyua Hennessy mundu ucio. Ikarite hatu tukariga go aruta mbia ciake ko. Ndari akwira kuri arutaga wira. Ona go ari higo yothe thimu iria gichat. Mutheru taki. Yes. Mutheru. Na kumanja kwaria na tuthimu. Riu hindi o kumanja kwaria na tuthimu ni kwira uyu atiriri kiraiti atiriri. Mundu ucio woya ri ucio no 10,000. Yes. Kana 7,000 maria na rating 10,000 7,000 20,000 ucio ndabatite na nyukie muno ucio no wa 20,000 kaya riri kana ile tweet akaduri gajiri nyayo guthambira akero ndo asato guthambira no jejeria ati nyayo guthambira. Ngoja kidogo mzee nikuulizie. Ngoja mkahudu waligego wewe mzee ulikuwa umechagua amesema hajui kuswim. Na hivyo anauliza. Siweke ambaye anajua ile kuingia kwa maji juu hata mimi nataka kuingia kwa maji. Mimi najua kuogelea. Agero ni kuogelea pia. Lea thukire muthuri. Okoro wizire geno ore wametigire ri utanambia guthie marago wari atiriria ati andu twaiguaga ati kwari nyeki ciendagio guku ngara ati ngara ungia hitukiire ku thaa 7 cia utuku wera gwate waiguaga ati hi darling no cio wamenya uthithura maundu ithio twekania kundu mundu kuona andu mathira itek nginya maruga makuria Zimmerman tukingeine ndakoraga Zimmerman ni tukithaa makuri twekaniria ku na kuria mwena wa Kasarani koguo thire mundu ungiona andu matwekire mbice kuma WhatsApp yoka biashara yathire mwena ungi riu ona gore kwendagio matawa ma monaga utuku yes guku ma social media ini atukerwa ta ona kilomita 8 yes ona mathire kuri mendagia biashara ciao athia nginya na yukira no thie wiki imwe ore wacenjirie wamwe imebadilika bwana. Thaisi riu no mwathani tu okire we mwenye ya intervene tondu steady mani ya thimari ona ni waganu uri iguru agiaragia waganu uri iguru hathire handu gwagwite tondu ateti aituri gutire handu maragia against it asa tondu era batara concerted effort yes tikanitha ewika asa de ginyo na ithu twariririe na andu atumere atiriri this is moral decay yes maundu mathiete macenjetie na mathukite na maingi by the tuthiete riu tuma normalizate kuma embrace ati ni kawaida ati ni urona ginya akoro ginya TV-ini kana guku ma social media-ini mundu ni arahingura kambuni ya kurutaga wira ucio na agakora andu ni maraingira kuu na makaraiki muno exactly yes na mundu agathondeka poster yes ndurenda muhiki muthaka wakometa nake na nyuki no ngire gukore dio-ini ore maaragirio guthie Katao Kataro na Dubai gutwarithia matinga na Saudi Arabia gutwarithia excavator kuria Middle East ku Middle East kaigua haha nukwenda muhiki muthaka ihiga araniria na ithui aria kuitukira na wera agora company dale maka relations
Yoro ni ndakohe. Ni nimekwetia maneno. Ndage igwa ndeto. Ne mando ndirahetokeire oro uguo mukona mundu social media. Ndage kuyo. Ona mundu kerego uyu wira uri arutaga ri. Wira ni anake ni turacemania nao muno. Makahe uhoro na makanjira uria thi ikaire. Na anake ni bathomire. Anake bathomire muno. Yes. Anake ni athomu. Riu ona anake aria tuwi ona tha ici ri. Aria turiritaga na ori. Kiomena githeti mwanake. Yes. Ndetiguo. Mwanake ucio na githeti na degree ya university. Yes. Karolina githeti ndagugwetera arata aku hakuhi. Githeti na degree ya university. Yes. Morris na githeti na degree ya university. Morris ciongi na githeti na degree ya university. Yes. Mundu itaciragia no akoragwo na ti mwanake ucio no akajathiri. Koguo ucio mwi nake mukuru moika mukorofia ni muragwo ni makorofia. Mukorwa na mwithira thayo. Not when I get the this is what is happening. They are telling in the today's world. In today's world. Yes. This is what is happening. Yes, and they are very learned. Alafu machoka makoro ni mahota kuingira social media ciothe. Yes. They are there. Koguo ni marona uria kurathie na mbere. And still on top of things, they are able to relate with these people. Koguo ni maramera this is what is happening. Yes. Ngagwira ithuĩ tũgũtũra twaragia haha hĩndĩ tũngĩatongire tene. Eni. Tũngĩarute tũikũre nyamũ ĩtagwo Maasai Manaka. Manaka. Eni. Manaka transporters. Manaka escorters. Escorters. Ore pesa na maitho. Andũ na gũkũnja nĩ ahinyĩrĩrĩku. No pia mena cio. Bueno, que tal gothiĩ thabarĩ. Pesa mena cio. No ri ahinyĩrĩrĩku tondũ rĩu ri. Ũrĩa ũrenda rĩ. Toto ũrĩa wonaga mawĩra ma nyũmba. Ta rĩu ũkiuga nĩ ũthiĩ ũgethe nyũmba cima mani ũngĩmĩrutia. Nĩ ũkwaga tondũ ũthiaga ũgakora geti ona geti nĩ hinge. Cihingĩtwo ciothe. No na githĩ gũtirĩ andũ makoragwo mahingũrĩte mawĩra macio. Na gũgũtwara tu rĩ. Yes. Ũkona nyũmba ĩyo rĩ. Nĩ 2,000. Ndatigĩte ndirĩ twakomboraga ndatigĩte Ngai 200. Gũtwara ũkone. Wona rĩu kuma hau rĩ. Ũmũrĩhe. Githĩ tiguo. Yes. Wamĩenda still. Ũkamũrĩha. Yes. Githĩ tiguo. Rĩu thaa ici naguo rĩ andũ mena mbia cia gũkombora mĩciĩ nyũmba no matiramenya kũrĩa megũciruta nĩ irarehe thĩna kuoneka tondũ nakuo mũndũ mwega wa kũmuona rĩ especially kaũndũ gaka ũigua rĩu okire gakĩrĩa rĩ ka nyamũ ici andũ marahũthĩra kana nyamũ ici ireka atĩ citagwo mĩcere rĩ andũ nĩ maretikia no mũndũ ena mbia na nĩarenda gũthiĩ na nyuki kana nĩarenda gũthiĩ Naivasha kana nĩarenda gũthiĩ Machakos kana nĩarenda gũthiĩ Gĩtenge ũngĩna kwenge mathiaga biũ by the way ũkaigua rũitũgitũ na athiĩ gũikaraga wiki 2 na kũu tondũ ena meroni arĩmĩte ĩka 200 rũitũgitũ arenda mũndũ wa kũmũikaria wiki 2 nĩ ũcio ũhoro ũramagirie yakũria atĩrĩrĩ Mudo Akoa, how are you? Very well. Yeah, more so well. Yes. This is Mansai Mo of Kameme. Yes. And I wanted to go to Loitoktok. Do you have someone, a good lady, who appreciate farming? Hey, I have like several ladies. Yeah. You like them brown or black or tall or short? Anything that looks soil. I don't have a problem. I'm a farmer by profession. Adawe turiteira ora twirageri maroka kuba kwa loto eka kwa ohoro nigetha ukamenya thi uria rathii nigetha ri ndukaiguage aginya kwa mwathani aria ange magituirwo ukoragia ati mehia macio mari kuu kweri nie ndia mamenyire macio mehia ndia mamenyire yes kwa loto